kwira mundu wa ngai abaitwo ananunuba that seconds wali githungu. Ladies and gentlemen, we are in Pacific. Ninti kwa wala. Guy, no tonight in the studio. Kava umbure, no ndikaga kuria. Mami, baba, okera mumbure ngome. Afure unkera kuria tiriri. Naniki nditone ni wanyoroka muno niki wahinjo uguo. Problem yaki kamina buju ngai. Hindi no ina ndawa cia njoka mabuko. Tena kithomera merimu wone kawina tugunyu mithembe na. Ndauno ya gosio. Ndathire kalamu. Raka. Base ona thudari. Ngandika take it with the milk and the egg. Yani wongera prescription ya daktari ndikota kuonekana itiki ya daktari ngela ndikiro matumbe ni kuri andu thaici ono ngihoera mahoya mariku matingicoka haria maumire cokera hau waci ni kuri ondie ndaigua guo abere tadirike mubikia ngagutwara ni muni nairo wala ndo mwa kija makutano abatizi sio obiki asokera karatika Luka le unemeye gava visita Risikia mwanya na baridi na mfuto ukakuwa mkumu ndege yale ebula ide na nguo ipakitwe mande tuko nguo ndege ni angasigana ndojorie ndaira no cio tuko ndathire thaa cia muthenya ndege ni ndaira no cio tuko ingetigo Pacific Waves TV Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Moshewa ikeno Pacific Waves Radio Ayage makaro merera Pacific Waves TV Wokone Pacific Waves TV. You can't miss it. You can't miss it. Ni jita ukelewa Prestige na studio tuna mgeni wako nani kumkaribisha. Thank you. Modo ngai. Ni kwa gavio. Karibu sana. Asante sana. Nduga tukanone kamera ici cio the urona guku. Kamera yaku ni iria urona haria. No. Ndenda umirore ugeithie muthikiriria na mwiroreri na makumenye wewe yu. Thank you muno muthikiriria witu na mwiroreri witu ni njitagwo Charles Wachira na ndi guku Pacific Airwaves Television kitego ona nekumakite gurigio tukana urabata stairs kana na lifts. I know Nila waigera ri ndakena niko confuse kite tondu guku no amenya America milango ni ria wakuhiriria igakuhingukira na ingirathi ugu kuringana no rathi ukehatire nikio wonire twambata gorofa ya iguru piu na guku ni kwega muno kuguo nyuothe mutigathiore mitambo iyo na mugerie gushare uri ankai angimuhotithia nigetha tukona show njega haha ni Toka Wachira no muthe this is your baby, this is your show. Na todo na haria tukithikurikiria show ri ni tukwerethera andu uhoro wa launch. No ni tukwamba riri twambe tumenye Wachira wa Dagoni. Ndureke twambe tumasamithie hani rwimbo ruru twerekeire ku launch mweri uyu tucokererie tumenye Wachira Dagoni no in fact you know hota go summarize you arrive ni ona ngukira gwirorere ona ni ngumenye wega kuko tuguthika break kanini muthikirire na mwiroreri ndugathiore ndukagonye mitambo yo tabe tuigue rwimbo ruru rwa Wachira ithuĩ no ithuĩ ndagĩka nini tu tucokererie tugithie na mbere na show itu ni njitagwo Kiarie wa Prestige nake co-host agetwo nake Charles Wachira getwo Charles Wachira ha riu ndi abani abani aya riu ni kwega nago na ndu ni maingirire kwari kuru we guturwo riu ni kwega atire Wachira pakete murao haria nja riu ni tu pakete ngari citu gukunja na riu ni ukurungara
na twana chaya na kunyoroka ndakwira mundu wa ngai aba itwana nunuba ulu wa nunuba lithina ngai kununuba no gakarambuka ni uri ukawikare gatika kaonjeka interview wageria kwibaka maguta makoma no gaseke ba munioro na thabuni wa gacugo na kwithambaga na kibande gia thamuni aba ina nduranuga kendo abai ngai Kaini aturutete kuraihu muno. Wacira ni tukenete niwe gutugenera guku gwa Pacific Waves Television. Na riu ndirenda witurure urore kamera iria no urore in camera kamera ciothe ri irathi handu hamwe urore ugeithie muthikiriria ringi umwire Wacira no nikiureka guku gwa Pacific America ukite gucera kana leke tukumenye ndakwira thank you muno marito makwa njitagwo mureri wakwa njitagwo Charles Wacira ndaciarirwo mwaka wa 19 no ningukwira icio cingitukirekereria alafu ngicoka nkirerwo kula mwana wa Kirinyaga Kianjiru kundu gitwa Kianjiru kula kuma Kabwa na Mboni kutaciarirwo ngicoka na ndirathie na ihenya ugu ni tondu tutire na mathaa mega ngicoka ngiuma kuu ngithomera thukuru na twamaugaga ndikinyite secondary mahitagia muno ni ndanakinya secondary no mwalimu wa mathabu ndakwirita ni ndikinyite secondary ya vio Wacira na eni ndageka basics na basics na chemistry na otika hani anda heterie mundu wetagwa Jimu ari mugi muno Jimu ni atukuma muno Jimu tadoka ala pasigara na wakala pasigara Jimu okaga namba kendo emwe igiri agwete muno lukwata kanega ni aciari yake okaga namba 3 no riu Jimu ni kuri undu ekaga tutheka kigeranio kungunurira guoko no mutwa kunika magugu na guoko ugachothereria kangunurira ndale mukobia no ndo akoviria ritwa ndo ni kurendo bakovagia bagakobia ritwa ni reke kwire ni ndanyitaga sentence ogwa composition ngamekram na ngandiko tagu no ndo koragwo hana kanyu iginya riu na reke kwire afu ndukene gure ni ndakota gukram ABCCD ukaba waero ogwo koguo ukarora nja kuma namba 1 nginya namba 6 ni CDB B Ekalekena none of the above. Jimuri. Ndio kule aje kolosi none of the above. None of the above. Leo na gudekaga. Nenda hotaka no CDB none of the above DC. Leo anataka katiriri ona ingikopia 90% no kuget to marks. Tonduleke ngwere Jim to him he was a marking scheme by himself. Tondu kali koge muno. Thina wokire riri agithamio thukuru. Ndio lawa gukwera guko amio kwa ciaria kumagena ganeni mwana witu kinyanga kuri wira to cia DH ni kwa press yetu Jim athamio ri ndokire namba 57 namba 57 kuma ithatu ngikobia ndoka ka 10 ukobia waka 10 kenda athamio na by the way Jimmy atwikire ki Jimmy kangwere andocio no mari moge muno agikoro we haro guo na niguo ko wagirwo ri Jimmy reke ngwire destiny ya mundu itendi tamainagwo na ule performaga thukuru ninga yode tamainaga destiny ya mundu ona ndo acio makoragwo moge muno thukuru utwirie muno guti kundu mathire mathomire certificate matura nacio kou no gwakora ke mundu kige kianyitaga naite kianyitaga naite max ciothe na 120 ciothe out of 500 ukona mundu ucio ni arathimiro ni ngai kamaka no uriguo ni ngai tu ona nginya gicagi kada ya rigagia kona ni ambia tu kamukawa kana kwendia makara akameviva kogo Wacira waciarirwo Kirinyaga ndaciarirwo Kirinyaga kuri gwitwa Kianjiru na ngithomera ku na ngikura uguo ngicoka ngiuma ndare kia thukuru hara wakinyire ri ngioka ngithie kundu gwitagwo Mwea riu ni kwandikirwo wira wa secondary wathire ya fiu kana fiu kia Mutuku Boys ni thiete kia Mutuku Boys no biari ikinkeha ciainkeha
Teu ngikoro ni ndekate ngikoro ndakirekia ko ngikwetha cycle thate no warie githungu githeri utegutukaria cegi na githweri reke nkwire taria githungu ndeka thate tondu riri niwe gutuma tumenye kana ni mano problem ni tumaguta pe ndi bakaga na ndikuwa by the way reke ngwe ni githungu yakite tumaguta ni tu githungu muno taria that cycles warie githungu. Ladies and gentlemen, we are in Pacific. Nindi no tena in studio ne nikikuwa kega muno problem nindi no wachira we durite thina aya thina kwitu durite thina musiari to murigana anana na gutiri mpia gutiri ki ni muthere no wanalwa mudhela mu boso inya kaboso wakole na bau kinyo no tale mudhela suposo ai kwa na dina mwingi muno abai gwito ni tona dina gwito na mami athia ke falowa gutulemeria na mafuti uguo twari athina muno gwito twari na ndego wagweta boni na kahwa we boni ni iriku nukuri cia red nukuri cia black na cia green boni ni iriku boni ni cia black cia green ni cia green kawa kethe katekeru ready kaune kawa keru riu kaunko kendagio riu mundu atua kariku wathi gutua kahwa ri githimero uthiana kariku mundu athia gutua kawa keru ugatua keru kothe no gutiro nduhokaga ka green gagakorwo kana ka black nikatukanaga no gacoka mwathie society mugaselect okay nika experience kare kungirikana uririkanaga matu ukona tu ni ukuina riu ni kwega ka experience mwagereire muri anini utakarigana in life kana gatumaga one ni kuri ngai ni ndirikanaga ni kuri hindi ithuĩ twakoragwo gwitũ rĩ ni twari na thĩna ũcio mũingĩ mũno na ona aciari aitũ rĩ magakorwo ni mahinyĩrĩrĩkire biũ na nĩ twariaga yani twariaga gwitũ kwarugagwo cabaci ngai matũ kwarugagwo cabaci anga December theri rĩu na ngaraguma rĩu tiga ũguo nĩ kũrĩ ngima ingĩ arugagwo yangu ngoja matũ ni mami na makorofi menu ya ngoja matũ nĩ kĩ na kĩ nĩ mũtu na nyeni na mai nyeni cia tukanĩrĩ kando wairugwo kando nĩ ta mũtukanio wa ngoja matũ tikitu ya konjaga ũguo ngoja matũ rĩ agĩkorwo nyeni ciho na mũtu wĩho rĩ ta mami tangĩruga separate ciatukanagio ũguo tondũ mũtu ũtiaiganaga mũtu rĩ manyeni maya rĩ marĩ ma kũimbia ngima ĩyo ikongerereka niyo etagwo ngoja gutu ni umirite ni ndirite ngima ĩyo bai nyaba ni kionaga ni nditigaga nkaitona ni twari athina muno ona ni ndirikanaga hindi imwe ri tukiro ni baba tuthie tukareithie tukiaga guthie kureithia riu twaga guthie kureithia ri baba agiuka akiuria atiriri ni mureithirie ng'ombe mami akiuga aya matena thie kureithia riu baba akiruta watho akiuga atiriri mundu uri utena thie kureithia ndekuria no anyita nakwa ni ukuria no ngukubura iboko kurithia na kuria ri cirokanira ha kurithia ni ng'ombe kurithia ng'ombe ni undu wogu tutena thie kureithia ri riu egutuherithia na njira ya kwaga kuria tutirari antina tutirari sapa na korwo ni ukuria akiuga nakwa ni ekuria ri ni ukuria ri no nginya akubure iboko no anyita riu mbura yakwa akiuga atirire to mwendia akiuga atirire nie kaba umbure no ndikage kuria no riri waga kuhoro ndukuria waga kuhoro ri we wa yari no kuhoro no waga kuria ndu wari ri kuhurwo tondu mundu na reithia no waga kuhurwo ni ukuria we wachusire ki ngiuga ni tondu ora mwendia aburi no menya mwendia aburi we wakuna kiboko gitaka aramu aciari atene maruaga ta mena riri
temena mathiri meho ndika ni vegetable ni ya haru ni marakara ona thina na poverty mukuniro ra go muhuru ukirumago ni muburire mukiria riu ntondo ni mwendia witu aboro ari abushu abure ko gatumai no ni muhunu ni amba kuria kana bare goka mbere kale irio ukwamba kubura nigetha urie riu ndo le muburiro ria burori na buragirwa baunja gatumani ri Bishop Isaac kana ratirorera akiuga atiriri nie ngigwa miauga atiriri ngai ndukuraga mwana mami wanyu no ngigwa mami akuga ndukuraga mwana we muhuta hutie ni mugure riu nie ndi njangiuga thi mami nie ndi kuria abango mena ngaragu ndona uria mwendia witu aburu ni baba wanyu thina wokire riri no nie ndi na buru riu nie ngirwo nguraranja mwendia ni aria witu mwendia ni aria athitoro kogo ni muhure na ni muhunu ni muhure na ni aria ni muhunu na ni aria ni weri na ni athitoro ndukuhurwo no urarenja na wage kuria riu nie ri metoro ri mbure kiambia kura na no mbure ya kanyunywe kakabura kasutuaga tugetaga gasucui ni rarita cia nginya cio tukuri ningigwe mpepo eno ni kunjuraga ngithie na hauga tirisani kama mina baba no mena mabekire nginya murango kiringa asa ndariraga atiriri mami baba okera mumbure ngome no ahora moke bakura yani uramagia thabu gaje cio tukama thaitha toni ndegire kubulwa ri mokire makuhingure okome mambure makuhure nigetha ndie ngome ndatarenda umesarenda amri no reke kwire atiriri parking ground cia kura to imireri tiga ni ngai watu tharire kuori tiga ni ngai watu ona tungikura himuno tu ona tungiakuire tene no ngai tuage to twa survive gate by the way twa survive actually wacha nikwambie tari ona twareranirio nao young people ona twakoragwo na ugesagine ke utakire mundu wanywa utanywaga njobi gutire mundu utanywaga it was like a norm ona ni ndari nyambiriria kwingira mutego ucio no kaitwa kwata tani tondu ninde kirate no la tane ko liko nginya oke jobia oke amuratina ndaburu raisuku ithato na ndathugumire orire ngai nginya piro ija kyoko ndabura kwa mami na mbothira wajua muratina ni kuwe murio ndari na wewe kirate pio wakoma my first master kunywa joy ya boke muthenya wa mbere kunywa joy ya oke ungikona urandika mukontoro thaa ithatu cia kiroko ukoma thaa 10 musuku mbele mukontoro nginya ni murito na kwina riua no la uma thaa 10 ora thaa 10 kuma wasira anywa johi ria mbere ya oke kirate utuku maitanga mathatu tondu nginya piro ri nindigawa ni kuigo piro ikire mutoi-ini oi ora ni lega lorari nduthi no so kire kumenywa riki ndaburirwo na mbothira bandu gako no me ndari the following day it was my kono kwamenyekire muthugumire uyu athuguma oriri twa kawaida nyireke ngwire ndahuragwo na mbothira ng'ombe mbothira ni ndu inya mwira ibura ng'ombe kirima ndirikanaga muno eni tondi athie thukuru na ni ndathokia nguo cia thukuru ndararira nacio twararia na nguo cia thukuru arafu undu ngiri gugikorwa mbere ori ni kuonekete incident o ingi ya my brother ore mukuru etwa gitari athiete kurithia twarithagia ng'ombe muno especially ng'ombe yale ya gukamu na ng'ombe cia kurima riu nitoro tuthi tukaritie na kukianda riu twathiere we ni athiete agathiere agathia kwena gitome kibuyu kia karobu kia kamuratina agathie na kikure kianda na twari okugo na ithui nirugo no kunywa ranywa anywa muthenya mugima wa ine ng'ombe ni ibonire no gia twinuke ni arevire
na Luisi ni ng'ombe na giki ni kirima na ni kurura na gutiri ndungi ndirikanaga wega eo aji atirire saru tanegeria mukandora wa kamuri ng'ombe to kamuri akeoberera mona banjoero akeoberera akejira bora ng'ombe icio na ndugatengerie ngambia kubura ng'ombe riu no me eoherera haniki tonde hota guthie mukando sine kohera ng'ombe mukanda uking'ombe-ini riu arenda thia gucitio ni ng'ombe ini tondu riri atahikibota guthie ndara no maguru na ndaraga balance na ndebo na wahonoka wareka kunywa niki we thaici ni thina asara cia hwaini ici njoke itoni aranunga ekangwire njoke tutiramenya kuria ciaumire ciagucitwa ngani tondu kamurati na kari gekuate muno kari kabeuwe kuganda mugandire ucio ri ni kuri riri fermentation iyo ri kamuruki kau kakauciriria njuki ni kuri njuki cingi ciokaga tene cigacigamba reke turathwo na ciathiaga igitutu njuki cio ciarehanaga hamwe ciathiaga igitutu igite oguo agikinya baria turi reke turimwo kauke karato karanunga yambia guthiururukirwo hara kamuri riu neo twagobererete mukanda ciaratha kamuri njuki ciaratha ng'ombe handu ha mundu ikuratha ng'ombe uria kamwe kathecaga kamuri kiguruka ikimbi kurugaruga riu ni guthie no ni moherere u ni moherere we akundikitwo aha riu ni kumira kuthi uguo kamuri ri araigua mundu wakaya uyu akururirwe nginya mahuti-ini ma micimoro tondu riri ng'ombe yarathwo yaguruka na yurite riu mucii tondu nicio mucii ng'ombe cia tene nicio mucii ikuguruka uguo no ni moherere u ni moherere agukururio riu ni akururio kwataka ni kona kareba biyo riu tondu riu ukiure ni bindi uraruta wira agamba reke kamuri athie akamakia kamuri ni kamuri ni kuthio nake ni kuthio ni tondu ni ndamohererete mukanda uyu ri ndamohererete mukanda uria wa kubururira koguo uria agucio noguo uratuka tight noguo arakathwo ahanaga tena hips muthikiriria no menya arugamagira ku kiugo arugamagira kiugo kia ng'ombe ng'ombe ni kamuri ni we kwao kamuri ni we mucii ora rakaya ikamaka ikahiuka ikathi iye nyoguo njuki ithire ku hindi yo ku njuki ri to itumite thutha ku reke ngwire aha tondu wa mukanda ucio gwika atiri gwika kwinyita ahanaga tena hips mona iguru na thi airitu makwa macekebete handa uguo niguo ahanaga alafu ri arugamire gicoro-ini kia ng'ombe no ni ari ukirwo kana ni kuri arari muno eka ngwire augaga mbu riu thina wari wa kumuohora tondu kamukanda kaburi ni gataitenire biu ni gacinikiri wambai wanjirie ndakona tambotambule ndona thank you muno ni kwenda gutambura andu maigana na mundu gwitwo Pacific Waves thini wa Pacific Waves Television Alendio USA ni turawatchwo ni mundu gwitwo Wambui wa Wanjihia na thank you muno Wambui wa Wanjihia ri ni mumemerekia wa Kigoco FM na ni arokita last week na turamumenya kuria mwena wa Kenya na arari no eguku na ni agoka launch no wega andu mamenye uguo kwa hivyo kuko mundu uria utari wona Wambui wa Wanjihia ugoka kumwonera ku na ni atangathaga live kumuna agatangatha live niguo na thank you muno mundu gwitwo Bishop Isaac Degwa
Bishop Isaac Ndegwa ni mutungatiri wa Gospel Outreach Church goku mwena wa America na onake no agekinyia kuo no agakinya kou amwe acio ni amwe atungatiri ara magakwa makinyete kou mundu gwitwo Margaret wa Ngoi ni ndakuona muno no gatwira go ratwochera uratwira bale mundu ni andiked aratuthikiriria eko he madamu watwira Agadoha na Sarah Paul Sarah Paul ne gutwirite kuri ari Sarah Paul ni Sambeki na kekona Chichi the DJ akoro guku na keno wa chigi the DJ kwena mundu gito Jonjo J-O wow tuned in na ninkwirito atirire mbere ya turiganiretwo mundu gito John Kago ni family ya kwa friend mena gukumana wa Lacy me konjerete de kugeithia muno ni ndacia mukira ndu acio niega na ni mani welcome na kututhie tugoce mwathani na kou Lacy nda manjira njoka ndakinya gukugeithia ni ndagithika John Kago amwe na mutumia aku riu ngethi cianyu ne ciakinya thank you muno gwitwo wa hinya mbethi Mary thank you muno na ndiramenya we urerorera wiku na hau ni turona mundu gwitwo wa Mboingata Joki Andhuo na kiakoro guku akoro kwe athikiriria nero rimoi kwihitha ni mundu gwitwo Joki Andhuo na muthenyo muno tukacamania nake no ni mufuazi mwega muno wa Pacific na tafadhali please akwa ni watwirorera wega ugerie go share live show taru Joki Andhuo ni asheaga muno mundu wothe uratwirorera twakwihoya taikiria andu ta 10 kana groups ushare vio na ungehota go share maita 13 ndagakiria 13 10 groups and 3 people masoke ma copy link yo mamike Facebook ni cia tafadhali haya muirore ndungwa kauga JP muirore watching no yakani muini muirore ndungu muirore ndungu Wambui wa Ngata can you sponsor me to the event from Githogoro Kiambu arenda go sponsor kana arenda go sponsor riu no ucio uri Wambui Ngatari empia muno Wambui natumia ya meido pesa tani wala turia atiriri kana atu sponsor enako ndukihere pesa kiria riu Wambui Ngatari wani kayura muhuthira tondu thaici eko no atu sponsor kalu event itu by the way ni de group ina enjoy to na budget nene muno gusiria group ine no ri show ine no ri ni tungekera cash app number or Zelle iri andu mangi chip into kwe mundu ringi ugenda guikiriria na ndamenya uria ngikate that's true tanyandikira riri nyandikira cash app number na Zelle tumikira ha ugithina mbere na gutwira haria rutume mucoro-ini utucokie mucoro-ini ng'ombe rutucoke tuigue kana Wachira ni ari family Wachira igucoka ahonoke atia soke mbeca cia korona cio nyingi uguo gucoka gie mbeca atia gucoka America atia ucoka ni twamuigua muno ndago kiria nyimbo wairaga guys ya ndago ni ndakui teka tiriri tabo tuinire tabo nyitithanie nyimbo ta ithano guo ciaku ha live motumi omwe wari mweya oire sufana maguta akigwa maguru-ini maku agiguthaitha kiugaga oi mwathani ndaguthaitha onjiwe matata mama ithori makwa maguitekera onjiru kanyitwe nuri wakanywa nuri wakora ukanyitwe kiara kana kindu kana kuguru ni kindu ndakanyitwe ni maroni wigwa kindu ni maroni woi taina worship yo rigi tondu yo ni ndakuwi nayo oito Wachira kana tugacemania nake nene ona tiko yo ni kuri na ingita gwatiriri
mwegitio wakwa Ngai waria mari muoyo nitwaguthathaiya mwegitio wakwa Ngai waria mari muoyo nitwaguthathaiya rwimbo rũu rĩ nĩruo Ngai nĩarũhũthagĩra mũno kũndĩhithia rũni to nĩguo ndathiaga na kirendio harĩ njurĩtie haha ũguo na kameme tũtwerũ nĩrererio katũgu njurĩtie na kametri ge thutha ngathiĩ Kiambu ngathiĩ Kikuyu ngathiĩ Nyeri nĩciagũragwo nĩciagũragwo nĩmagũraga kũu nĩ ũthiũrũkĩtie nyĩmbo we no magũra rĩ niĩ ndĩgĩthiũrũkĩte nyĩmbo mũno na radio cassette kana CD kĩrĩa CD niĩ ndiakorere cassette no niĩ ndakorere CD okay no nĩ thiũrũkĩtie nyĩmbo mũno na nĩ kwarĩ na challenge ĩmwe ya rĩrĩ no wĩinĩte rwĩmbo rũrũ nĩ we okay taina rũrũ number 4 Erokanjiro kũina mũndũ cassette cio nyĩmbo ciothe cia cassette age kũgũra tiga ũguo cia CD ina number 4 okaina nĩngũwĩna rĩtwa we wakwa ina number 6 na kũrora ũguo rĩu raina nĩguo ũgũrĩrwo nĩ tiga ũguo nĩ andũ tatano athuri me hau mekarĩte ũguo wa makora wa approach rĩu mambia gũkũrucithia wĩra ũcio afu magacoka magakũria atĩrĩrĩ wĩna kĩthukĩ nĩ kĩthundũku na ti rwaku na ti rwakwa we ũrathirũkia wendie ciaku rĩu niĩ ndĩna ciakwa ndĩramendire ciakwa agacoka kũria atĩrĩrĩ wĩna kĩthukĩ nĩ kĩthundũku tondũ nĩruo rwakĩrĩ igũrũ rĩu ũkarigwo nĩ atĩa afu rĩ ũngĩaga kũria atĩrĩrĩ na nĩkĩ ndĩrona nĩ wanyoroka mũno nĩkĩ wahĩnja ũguo problem yake kamĩra bujugai hĩndĩ ĩno ĩna ndawa cia njoka mũbuko tendele kegwire niĩ mwagarire kegwire mũndũ ĩpathe wĩrĩrĩ keri ĩno tũnyua ndawa cia njoka keri witũ we nĩ wĩrĩga kũnyua ndawa cia njoka niĩ nĩ ndathiĩte kũthimwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ wetagwo Ndegwa wathiĩ kwendia CD na wĩna ndawa cia njoka mũhuko nĩ mũcũrũbĩ ũbenjete una ndundo na makwakwa Ewe keira rwimbo kwale ko niko. Ara CD ũguo akakuria rĩrĩkĩ wahinja ũguo. Wahinja unike munyu obana munyu imuzo be. Ndari na munyu rubala abunda. Nuko tona nyararo. Eke ngwire. Mundu wahitukaga ndu wakubenja, wabitukira bandu be mpuri. Igama. Me. Tondi rona tamweruwe. Kona ndale mweruwe. Kama man. Oiga to watu kanora polika me. Ani ko beto kola beto kama man. Angoma. Ega gatoki akuire kuno beto. Ega kwe acha nikwambie. Ni ndalire kuthimo ni ndarora type ndie. Na melimo hata ni alimio. Ndawa choka type ndie ega kwere. Ndathi kuthimo ni ndagĩtarĩ ũngĩhota kwa Ndegwa Thivai. Akĩnjĩra rĩtwa rĩa aingĩ. Yunesi gĩra resort ciaku. Njose gĩra resort. Wacira ingĩra. Ngĩthomerwo. Kũringana na ndĩrona Wacira. Nĩũrarĩa tĩri wĩna. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Gĩkĩthikĩrĩria. Jira. Agora teri. Korea gateri. I'm gateri. Il vata presi. Ne mama osika il vata presi ya teri. Akithomera merimu. Wone kawena tugunyu mithembe na. Akijira atiriri. Wena hookworm. Roundworm. Tapeworm. Akiso akejira tukitoto amimba. Tunyumire bena. Ola heo ndawa mokoiku. Ndawa sikisiale. Wani wa heto ndawa sikisiale sia yero na papu. Kwaje kwesikiti nda heto. Ndawa. Ekamwire keriwito. No turahire guko tondu ati na tunyumire bena. Mithe ndithina. Mithe hindi nori.
Ediro leke ngwire. Murire urarĩo nĩ ndari. Ũrathiĩ mbere ya andũ. Ũikarĩte ũguo rĩ. Ũguo nĩ nda. Ugatherũka kuo thogo. Ugathiĩ ũgathimwo ũkona wĩna tũgunyũ mĩthemba ĩna. Na kũnyokera tũgunyũ tũu. Ũkuomu, wĩna tapeworm, roundworm na kangĩ ka amimba. Amoeba. Atũria tũrĩa tĩri. Nĩ ũrĩa gatĩri. Ũcio nĩ njino. Nĩ rĩrĩ, ndakĩoneka gĩko kĩtheri nda. Nereke ngwĩre ndawa icio ningĩ agacoka ũcio anjagũragĩra ndawa iria nduru. Hĩndĩ ĩmwe ndahetwo ndawa icio ngĩthiĩ kwĩra mami. Akaratathi andĩkĩra prescription rĩrĩ. Niĩ ngiuga ni ndawa ici kũringana tondũ nĩ ndanyuĩrĩte hau ngiuma hau akĩnjĩra mbonyue ici angĩnyua. Nĩ ũrĩ wanyua ndawa ũkigua nginya cirarũgamĩra haha nginya itiramĩrũka. Ndauma mũrango ũcio. Ndathire ngĩoya karamu. Gaka. Base ona thutha rĩ. Ngĩandĩka take with the milk and the egg. Yani wongera prescription ya ndagĩtarĩ. Nĩ kũhota kũrigana itigia ndagĩtarĩ. Nĩgetha ndikĩrwo matumbĩ. Ndathia ngera mami. Ndawa icu nderwanduĩra na matumbĩ. Ndianĩria na matumbĩ. No ciroweria. Nĩ wangai ũyũ no. Matumbĩ no ciroweria. Na mĩaka nyitagua. Ngai rĩu matumbĩ nĩ muma kũmwathani. Nĩkĩ marĩa ũkwandĩkĩra ndawa cia raithi. Rĩu matumbĩ ũyũ teathaĩ ngĩma. Ngũkũ yake yarekagia rĩ. Ndakũnagĩrwa o kĩroko. Ndagĩtarĩ rĩ. Akĩbĩtũkĩra bau mũciĩ. Ndagĩtarĩ ahĩtũkĩra kwanyu. Hĩndĩ ĩyo prescription wongereire atĩ ũnyue ndawa ici tondũ ndũ ũkongera ũnyue na iria na matumbĩ. No cũrwo iria. Cũrwo iria. Rĩu rĩ. Ĩtwo special diet. Akĩbĩtũkĩra hau. Akiuga atĩrĩrĩ nĩ kamũrabere mũbĩcĩ wa mandawa cibana atĩa ma rĩu ona matumbĩ matikĩthirire ndagĩtarĩ itingĩnyuĩka na maĩ. Akĩmũria atĩ matumbĩ no wandĩkire matumbĩ eke ngwĩre nĩ ndĩararire. Na ndũgũkũnwo. Ndĩararire kũu. Ndacokaga thutha wa thikũ igĩrĩ. Aya Njokiani Thuo, you guys you are making my day. Njokiani Thuo nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bias Dimas akaiga wacira hurũkia tumĩte kũraihu. Atĩ wathiĩ kwendia CD. Rĩu twathiĩ kwendia CD twendagio ũguo. Ũkonaga ĩna ndawa cia njoka nda mũhuko. Nĩ kũhinyara. Hĩndĩ ĩno rĩ rũni wahũrirwo thimũ. We nĩ ũrĩ wahũrirwo thimũ ũkaigua kwĩnengĩraga kwanja ta kĩngĩ gĩtagwo Kenya Women gĩatũmaga atumia he mũtumia ndathiĩ tu ũkahutia na thutha ũguo ũrĩa ũhutagia mũndũ atego akahauka ageka ũguo. Nĩ kĩra nĩ rũni cia Kenya Women. Reke ngwĩre wacha nikwambie it was bad ever. Arĩa moka makahata nginya ũrĩrĩ kila kitu. Niĩ ndiatahagwo. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndarĩa marũni matano. Na gũtirĩ wandahire. Tondũ nagĩa gũtahũkana. Hata haki. Ĩkĩra ndio kĩndũ kĩarĩ kĩerũ nĩ metha. Wacira reke ngũrie. Kwĩna andũ matũragwo makũria tũngĩgwa atĩa. Mangĩmenya kũrĩa tumĩte rĩ. No matũhore ihoya tarĩ. Don't try that at home. Tondu reke ngwĩre kũria atĩ mũndũ ũgũthũire for nothing arora kĩrĩo prestige kana wacira akoria ũyũ angĩthira atĩa. Nĩ kũrĩa andũ tũkinyĩte hau tũkinyĩte twambĩte kũgererio mwaki. Wona thaburia ĩkĩruga mũcere nekaruga biũ
nega kinyia neka hihia biu ikaruta wira wayo na yuma mwakine thufuria one ampeta gutwarwo handu nyungu yo ni ampeta kurugwo nikira ruta wira ucio wa kuruga wega wona irio njega ukicire mukawa irugitwo ni nyungu njega na nyungu yo njega ni agereretio mwakine ikihihio kogo mundu urenda gutuika ta wacira tha iciri ukimwira agerere process yo wacira agereire ri aturi atu marenda riri readymade blessing readymade yani kugutwo na irathimo igakugwirwo gutambura but there is a cost there is a cost there is a cost no kwe group ya andu menda atiriri moragia wacira ngigwatia kwe andu cumeragia wacira ngigwatia matheke mone na ngima kuhuragira kumenya utigitie ha uthire na kenkaire reke ngwire tariwe mundu thaisi wa guguthekerera orie ungicoka thukuru atiri ni impossible wakirikirie ni kurigeranio twarikirie na tukirikia na tukihera tukirikia na tukihera tariu ni ri ndoka gukuri ni ndathomire kirathi kingi na ngigia kindu gitagwo NAR riu no ngitura atia uragia ngacoka kuri ndigacoka no arikirie to ndaheirwo certificate ni kuri andu thaici ono ngihoera mahoya mariku matingicoka haria maumire cokera hau wacira ni kuri ondie ndaigua guo ni kuri andu thaici gwe thukuru twahitukire gwe thukuru na ngiya tugereirie with the purpose tari weri ni wathire ukithomera wira uyu na ni ndakuria atiriri imundu witagwa bukerie maundu maya mothe wamenyeire ku wanjokeria atiriri mundu wa Ngai ni guthoma na gustandi na riu ri ni ndamenyire kwi wanjira kwi hindi wahitagia muno ndeka mathogothanio ndoraga na no kuri ona andu mabuata na majitikitie ndio no ndoraniki ndekaga ni kuri hindi wahinguragira wangutire mundu urakuigua no we ureigua nwanyita andu makwira nakora konge matiraku no riu thaici ri turaiguika clean clear kamera citu ciko sawa kila kitu computer citu wabanga ha within 10 minutes tondu ni wagereire undu ucio wacira ona take tugio and it's good to be very honest he muritangire haha we ngurehete tondu he karugendo gerete niguo hote gukureha school ti mundu wothe ingirehe ningitikira na nenda menya atiriri ona weri ti mundu wothe ungigweta uthie yes kabisa lo abete kujika background check na ni wonete maciaro moria ndireka na ni nguonete wacira that's all what it takes riu ni kirathi kiu kia athuri okunjira maikarite magakwira ina ruru riu ukona mathomo uguo makurora uguo mona riu no acekeba muno ona riu mbono ni kuia wiyite wajogo moja itero waku ni wa kuia ati biseno na we to kurorithania rwebo ndo bako ko kuia wiyite uguo ene no rigutire ino uguo ri ni ni kuri mukanjo wanje mire na thutha muto mukanjo eni maundu ni tugererete muno mundu gwito Pastor Teresa ugasemwo na thutha ni kanjo na aya ni marona matirakwira no guteka maratheka yani amakurugamitie marakwira ina roro indi no ri nkuina ri twa wi wakwa nyitirire kambete uguo ni ni ndagwitire wi wakwa o ma impress magure na kwina mukanjo ukite gucemete na ni maramuona no na uguo kiaria kindu na masos uguo kitu ihurite vi uguo na ni uthiete gym uguo uguo ni mukanjo swanaga ni uri wakuo ta mwana we mundu mugima mukanjo su ari na CD na kaseti ya kwikeinaga angumbatire mukumbatire ungi nginya itiahora indo ire itiahora no ciainaga na angumbatire no ta mwana uguo no na gitaire no na ni kuri na robono raina muigitio wakwa ni kuri tuturaki tukwa na moko uguo tutia tukoya kindu na tukagicokio uguo na tukagikuo uguo uguo ni gwanguire anguire na kenganya atiru we munyite kabasa anguire akijike ha na kenganya ni uko hahuka tiko uguo mundu wa Ngai ni ndiamona nginya mutwe tondu kiongo ni kiangarire
eke angarire to akenguire ndabanire ugo mutone ugo magoro mama sujerito avyana ni akengaga na ndo ugo kwenga na ndo ugo acha nikwambie mundu kitogeriwa ire ina thengio muno ni gutwirorera acha nikwambie mundu wa Ngai akethi akempika buino Bikabu ekeinaga kiredio gekeinaga ara mari bikabu iniri tontu ni mendete kuona mundu wethina ine munori magitheka makiuga waimeme amutumia mundu atiriri uyo waimeme nake aku aika waimeme kajo wana waimeme ri akuo na imeme cia keinaga akithia kenjiga Iuni gulitagirwo na ki iuni ngire uni ndoro kula kwa kanjo kula twanyitiro tugitwaro ri iuni mutumia ru ola mukanjo ru amanena wao ha wewe uneke wewe wanyitirwa wewe una gweisucia ndimira muheria mukarega na muturaga mwira kwa muri hekanjo na mutirihaga na wewe waira tuwe ni tura ndimwiraga mutirihaga kanjo riu ni kuhomo kuoho waimeme ni kiureka waimeme kono gametera kiredio gyaku hau iri bigicudite no ni horirie ni ndo horirie waimeme waimeme wewe inaga ta waimeme tatuinire rwimbo rumwe wakirinyaga maigwa waimeme asataria waimeme taina rwimbo rumwe ati mukanjo akuhehiri oguo ekengwire akunyita oguo magoro bazuha bono na moto bono ekengwire na kiradio no kiraina ekengwire riu ni ngiambia kuina mwegitio wakwa Ngai wale kuni kwari na mutumia wathikagiriria o mukanjo wathikagiriria kameme na inoro na rwimbo ru ni rwahuragwo ni atangathi kou na ndi arwendete akiuga Ngai wacira niwe inini ui ndo tukaine renge thank you asira tukaine renge thank you akibebereria mukanjo uyo ekunjitaga waimeme akimuhehereria ugu mutumia ucio akiambiriria akiuga atiriri ta wasira wina sindi sigana ndina sindi 20 takaira o mundu othe nginya na manyititwo guku magaire mundu ciothe ningukuriva ni awire ndakwira little story unyititwo ni kanjo ndakwira atiriri ni kuri maundu mokaga Ngai akamahuthira me mathina ri akahuthira thina ukunyite ni getha thini wa thina ucio ri oke tondu Ngai ndokaga kundu ataretwo niguo wanyita ukehana CD ngambia kumagaira ngimagaira ndakinya kwi mundu rongu wekire atiri unyitire ri ngimeka Teka ngo kamera yona nduro ni dola Kaira no asio the CD ale o the meko nyomba ni ikuribwa riu nake unyitire muthigari uyu ri wakinya hari we ro yo ugo ati ndimuhe ndimweka no me kamira kuna pia sigana giri na magana meri Odiro inukite no kio na aya gini mekuririswo we no aririswo ndama ore ara majitire waimemeri ndamatigire mangethetie o aria meku mathekire riria njikirio ngari ni kangi ngimatigoku ni kuri mundu ungiguthekerera thaici aguthekerere arigagwe Ngai mwana wa gacero ndio moyi mwari wa gacero ke murata wako muno athekeze muno kuigwa waimeme bro mashire
nĩ mũthuri mũrata wakwa ndatũraga arĩ shabiki wakwa na rĩu akorwo na media itagwo nĩ mũrata wakwa ũcio rĩu arĩ rĩrĩ shabiki ngĩmwĩra bro mash you can do something rĩu akorwo na itagwo M86 digital media nake nĩ aratwĩrorera nĩ ararorera Waimeme ndakwĩra it was that na bro mash kuma rĩu nginya twĩke launch ukorwo gĩthaka rũmba rũu rwa nĩ kĩrĩa Promas tafadhali. Leo ni kwega. Na nĩ kwenda gutangatha ndina launching huko America. Seattle huko Tacoma. Star Center. Date 22. October 22. Leo ni kionjukire huko ni gatu kemere uguo. Tumete kula ya baba. Tumete kula ya. Na ndende tuke horo wa launch. No tatwira tire ni uri family. Na wahonokire ri. Ni ri. Kubonoka gwakwa ri. Ndabonokire ndi kundu gwitagwo Mwea kura kwa Mucere ndabonokire kwari 2000 ndi watene 2001 ni nendete ngai muno kuma tu ndabonokire 2001 ni ndabonokire okay na wale muhonoku ngeina ndale muhonoku ni okay na riu ngicoka 2001 2002 2003 ngihikania 2005 okay 2005 ubiki wale munene wakiri wikiko neto no ineta kana okuina after kuhikania ubiki wakwa ubiki wakwa na dinete ndio nutamba kubikania preventing iri tolikuwa na preventing iri twana ngiri 14 ngiri 14 na ngiri 14 itele ni desani ndio ngiri 14 hane munire we ndo mutumia kwa nake ndete Nairobi muno gemenya riwane munya ndatu di Nairobi na mbina ngiri 14 na tutiri nyumba tutiriki ngira ndere fatiri twakinya makutano ri hinga icio twakinya makutano Waimeme ona weri mira ndereba twakinya makutano hinga icio no dia karatina toro mutumia kutoa Nairobi ndekona oeku ona kero amwe ethika ataki oethika nginya theka ndoi abere tadirike mubikia ngagutwara limuni Nairobi wala ndero mama kija makutano abatizi sio obiki asokera karatina obiki nyakekire obiki raza tumia vale ona na maundu atiri nwamenya kija keki tu no lile mangumu no na mangumu ekumono lo gutukimomba beza cia pre-wedding weta wahiga ku kana 14 ni iria mwaheyo ni cia pre-wedding ngiri 14 ni everything no se twali haga na cio everything cia twali pa everything cia tia ngiri 3 cio to kudikate ne mumi honeymoon mo pre-wedding mo na ngiri 14 ni ndio maundu mothe nginya honeymoon kogo no sisira fa go hiki no sisira ko hiki ni ngai wakinya makutano kira ndere batiriri abatizi sio nyongo akakina leure nginya kurio yugo tawekeria rikia azino twakinya kana twikira tiriri twakirikuria makutano ri kumbate motwe ndigana ko ni oluge ukebexpressera lapo ndakona iva osia karatina wero karatina le twathire muno we le twathire na tukikira twakire raina locio tu twathie the following day ngimutuma kandi ndamutuma kandi ya thimuri ewe mutumia twararia kundu ngoro baiguru riu kiroko no na mutuma kandi thionkulega kandi ga thate toto twonuragwo wekire airtime agiuka genjera de ngai ndatwe karatina wasiko ndona karatina poso miru akiri wale karatina poso miru Gimana tirena? Gimana nonggal jane bala betiri. No anjokeria mbia.
la lamba che amo vola che la come Johnny Nicola tu che ti amo dai uguata che Nairobi arrivi tu Nairobi Dema so che mesa che mutai ma di quei damba che era dimone yake che sati Johnny che riti damba yake Oh, calcone che la vegali. Perché poi la ora la Johnny. La ora la Johnny o muori. Quindi deve andare a che dramma. Asa wazile to kule kiaswelo. Ate di kugura kadi akoli akiona karatina poso bi. Karatina poso. Shopping center. And the handwear. Ogo kaswelo ika. Niko gethira. Eu tu mete kula baba. Na te mundu ni agukorora wacira orie ungithira atia. Aorie ndingithira atia nda hetukire kigeranio. Ona ngoma to ikemake. Ino no wageni tondu riri ni ndakimenya atiriri kwigerio twahĩtũkire tutagacoka twa qualify na tukeo certificate we kigeranio wahĩtũ nĩkĩo gwĩrwo maandĩko makiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James atĩ hĩtũkai igeranio ciothe nĩ tondũ igeranio iria ciothe mũrehagĩrwo rĩ nĩ ikoragwo tested yani kigeranio kĩothe kĩrĩa wareherwo nĩ gĩkoragwo tested kĩu nĩ kĩhunjio na gĩtirĩ gĩeka nĩ ndĩhunjagia kĩu nĩ kĩhunjio nĩ ndĩhunjagia mũno ati hĩtũkai igerio ciothe nigetha tondu igerio ciothe ri itingĩmũnina igerio ciothe iria Ngai amũgeragĩria ri nĩ ikoragwo tested igeranio na wahĩtũka nĩ waheo certificate ati nĩ waheirwo NER woka gũkũ na ndũngĩcoka mũndũ ndangĩkwĩra ũcoke kĩrathi kĩa NER ndangĩkwĩra acoke wakĩhĩtũkire mũndũ ndangĩnjangia KCPE tondũ ndahĩtũkire na kĩna certificate ugu no taguo ugu twaheirwo certificate yo ni kuri maundu watoririe na kwina laika maugire nikio wigwa Ngai na rutagira Job oira akukaka that's a man of integrity ni tondu Job ni ageretio na magirio mage na kamahituka nginya Ngai we mwene akamurutira oira akauga that I know him kiahitokire kamaga kiu ni kihunjio kibio ito ndakorwo wachira tondu kwina andu maturaga makauga atiriri na riko kiari wa president no athira ndaketira ni kwina andu mana njikarira thi ni kwina andu mana njikarira thi na maga plot na makaga tugwiko tukwandika ho tukwandika turekererie na ndungithira tondu ni wahitukire kigerio ni wahitukire kigerio there are people who tries to bring you down ndungituroika down yogu ndungituroika hane muni gigithira wacha nikwambie taliu wacha nikwambie mtu dangiuma na kamusembe kana kamustangi kana kamushini kana kifanga oke athia momore nyombe no tuli thiine wayo Pacific Tower ndangemehota tondu ndena the evidence ya kuigana ndari na that ability tondu ena muthingi ya jairwo na ikarugama witirwo reke ngwire wacha nikwambie kitu ungiona machine yothe iramomora nyumba ri ino ritu na ability no hoti ota wa nyomba yo ni kuri mundu tagwo ni gukumakia tondu ndari na capacity ira wewe nayo tariwe no makio ni mundu wa salary 3 no ate kwira te nguko na nguite asa mwana wa salary 2 angikurutia riu tumakagio ni andu nginya matena ability no kanu watu they have no that power that's powerful nikiona tumakagio ni ngoma yani kwi ngoma itafatie gutomakia as long as ni tuhingite kule na kunywa wacira wina nyimbo cigana riu intoto irio ngiririkana wina nyimbo ta cigana ndina nyimbo audio guori ndina nyimbo 80 tutanoka ru ni kwega ri ni ri boru riku nginya muthenya uinaga ukaigwa ru gitugutungatira ni ndwimbo rwitagwo ni wenga yotaringa gwa ithero tatu ni regefungo na chorus Ngai wa iguru Ngai wa gwana marurume we wari na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ
Israeli matiakuhĩrĩrie nĩ kũmaka nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringago itherũ nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringago itherũ. Amen. Wanyita rwimbo rundaruinĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wangorete kanitha na rũhiũ kanitha ĩni signatory mbeca ikanyitĩtwo mbeca ikanyitwo aya arĩ signatory wa rũni rwaku arĩ signatory wa bengi ĩmwe ndarĩ na rũni bengi ithano rĩu nĩ bengi ĩmwe ĩkanyita mbia ciake ciothe na rĩu rĩ cianyitwo ndangĩhota ku access rĩu nĩ anjethe ngĩigua nĩ aranjetha rĩu niĩ ndokagira thaa 10 ngora na ngakoma thaa 5 cia ũtukũ late night akinjetha rĩu ndetha kwa bengi na signatories akinjetha nginya ngĩtuĩria kũrĩa thoma kanitha ndathoma kanitha handũ ethagwo mũtithi we handũ na hau ndatongoretie gĩgoco Dini ndiambĩrĩria rĩu gũtongoria praise and worship ndambĩrĩria tene mũno actually 2002 kuma ndahonoka ũguo ni ndongoretie rĩu nĩ menyete ndugĩte kũrora Luka rĩu nĩ menye gatho gĩcite yona mũndũ aimbĩte ena mĩra mũndũrũme ano agua nagombambia asa marageria kũmũnyita maka nagombambia nĩ wole nagombambia nĩ kumbe mbia ciakwa ni ndona nĩ wokĩte Ngai ni ndahorire na ngĩgira okĩrĩa Luka ndĩni wako ndĩrore wapigire Luka wapi mikono juu twende ukihora na ngĩngira wabici nake acokaga atĩ na cai na kĩrĩa nĩtũgwate maĩ na rĩrĩ we nĩ mũndũ wona na banga nĩ mũndũ ndona aya mauga nĩ anointing rĩu atĩ mokage na gĩkombe na maĩ ma juice ofisi kĩmera tĩ juice rĩu nĩ ũkumĩra ndica kana kũmwetera ofisi akiuka nginya wabici na banga ndatigithirio ndahonokirio nĩ athuri na rũni rũu rwothe rwarĩhirwo nĩ kanitha rũni rũu rwa bengi ĩyo rauga makanitha ngathiaga kanitha ndoya mathirĩ yani we wanaringirwo ciama wakorwo nĩ mũndũ na banga ũkĩnithia kanitha ya kũrĩhĩra rũni makiugire rĩu matirenda gũcamba praise and worship ngiri igana kanitha gĩcontribute rĩu tiga ũguo ngĩcoka rĩu ngĩheo nĩ mũndũ ũngĩ ka probox kangĩrua akĩrutĩra akijira rĩu nĩgetha ndũgatũcambithie mũno mũndũ wa Ngai rĩ marũni ma merũ gũtũcambithia ngĩũkagĩra ngari gwakwa ya kwendia CD rĩu nĩho ndaheagwo ngari kangĩ ka probox kandandia nokona gũkũ mũcakuthi gakabea nĩ mũcakuthi mũcakuthi abai ini kũrĩa baithoko ya ng'ombe speaker igũrũ mũcakuthi nĩ kaunti ĩrĩkũ Kutus Wabui wa wajia aya nĩa reke ngwĩre rĩu tũkĩoba speaker bau tũkĩoberera rĩ nĩtũrĩa tũmũndũ twĩrĩ mũtumia ũmwe agĩũka mũkanjũ nĩndarĩ na ndiro cia kanjũ mũno akĩo mwanake mwambe mũrĩbe ona mũtangĩkwoba ambai mũrĩbe ngĩmũria mbia cigana kũguo kũrĩba gwa ngiri nĩ kaũntĩ ngĩmwĩra wĩima mima tũtirĩ kĩndũ wĩima tũiguĩre tha arĩ nĩ ngiri tũtinagio tũtinĩtie tũrĩhio nakwa nĩ 200 atĩ merĩ ngari ng'ima
Ado akururia ni muturegia magana matano we andikandira akurehia we akirega. Ngimwira atiriri twike uguo ri tukuhe cindi tukugaire tontu ina igana tukugaire 50 ri tuthiururukie tucoke 20 tuke 20 ari tugutigire spare part ya kuguru wi muramutigire ni gumba muthiurukie mone pesa ni gumu murehere akirega spare part akirega cindi spare part yake ya kuguru spare part ya kuguru ndakimwira gatigwo nayo nigetha tigioka tukimioe spare part kuguru ndakimwira kuguru gundi kwa ngiri 10 na kindu kwanja mwana limu na kiria akirega ngikimwira ndugitigwo na mwana ke umo wakwa wirai tukindikithina mundu umwe akirega wone binadamu akirega tondu riri na pro box karathi gakeinaga na wandu ngimathie makionagia ndo CD kiti ni delivery kiti kakara kawali ko ni kakara riu ri nyinge mwira atiriri tutigitigwo nawe mathie akirega imenya no ni ngoma ngimwira tutigithie nawe akirega ngimwira ndugituonia haria bengi ri tugikurutire mbia agitikira akingira ngari ngira na kia kwa ukai ngira ya akingira ngabia kurira boy ngira nyuothe ngari thini ukiambia kurira ni manguri manyitire mangurika ni wigwa kurakara na kungurika no kigwa eniururira baba uraina inoguo eniururi na nurigwa kurira na kiundu haha ngabia kuhana tadiraina inoguo ngikatangari ngiragari ngiraga akija anange kurira gukuna muri kuriva ngiruria biuri nigurajira atona ngikurira no mukuriva nule wali kamu no waita maithori mafiu maithori mahiu maragusine guku ugu ni udeka uru angoro ngiona ona ni kavali gukua ngimwira twako muthi umuthi na kinya ngari ndakinyire ngari na kuguru maguta ikiamba kuhana ekiro maliu bambu ekegwire twaragira nyita ukaga atiriri leo na ilikuwa serious mutu wankai madhuruni matano na ni agiria CD na ndirakoretwo kanita ni mundu ungi akenda kunjuraga na ruhiu riu ni kava gukua hindi yo riu ndoga katokue riu ngimwira leo tunakufa ngambia kuhoya mwathani ni gukatukite ni gukakaitukite ngiseta lori ndirasetete lori ikinjeherera mutumia taumeitie ngoro ate ndaramaka augire mbu arauga mwanake soka ukendie CD mwanake soka ukendie CD woi soka woi mari ni chohera ndika woi soka na tukuri hakindu kimwira lale no gutugukwa kama gukwa ginyana kama kajira wazira turuta tutekwenda wera waku mimi mulikata kuokoka mutakuba leo mulikata kuokoka Yesu tuchukue tundoko aine sasa Gari ikurukira mautini uguo mutumia kiona athimu Evo boy abonigererie Evo boy leo kwa turakwa menjerasia gikolithia babu tibweke kwa tukiona borithi nona borithi ama kwa makerete murutere rwa barabara muthuri mutumia
kwa ready enterman mana mateko wa nyambo asino to akolire mutumira akiruta akingura gicicio akiruta nuthu mwiri na agika moko uguo ateithio ni borithi uguo riu na ndiri ngingura gicicio ngikoguo ngihantatira mageithio na ni ngethetie makira tura mageithia tukenete magu mageitheka tukihituka mutumia agikira ni mamakire othe tukikinya Samson kona ngimwira uma wathi kumete Samson kona somoka muka gatumia bate ihenya ni maheni atumia Kabutkayero gakajo abate kanyabo abate tie kale maga Samson kona azogete hapo saku ndaba cia kwanza ziole ikiwa itego kuorege ikiwa ndesirutere hau ndikaguo mumuciari wake ahuragira thaitha cio tuko azira nibini John yakinya thaitha cio tuko mutuko soka kule thoko lukire maguru lukire maguru akinya hapo cithathira cio tuko ibe nawe ekwenuka mucie uyu ni tole mathuguta riu ni stress ni kuri rwimbo nyina gatiriri ha na rwi ha utuko akinyaga ngakena ndirikana gathire wandeire ucio niguo ngianjuragire oima gutiari mundu ngiokire kundeithia nowe wiki wanjiguire utuko wakinyaga ngakena tondu thu ciakwa iri toro oima ndeigagira kanitha ngarira nowe wiki wanjiguire kaindina ndainaga wetagwa Elohimu ndaruinire rukiririkano ndikanarigana mundu wa Ngai ati mundu acoke ati akurore uguo ati nariko wacira no athire one wita komoto warite ngari one riu ni uretia one ni urakena muno kiria nyama eririria ati ugwe wahitukire igeranio wahitukire tota mwarimu wa university kumwira acoke tu wacira tatuhe horo wa rwimbo rwa riri rwa launch Pastor Joseph Kirema mitambo-ini thank you muno umuthi ni waukaga studio na tabarira ya chemichemi anjiri umuthi reke twambe tuhe wacira nafasi wow thank you muno Pastor Joseph ni murata wakwa muno na rwimbo runa ruo guka kuina niki wainira America kana tabotire woka America ate ukumate ya Kenya uke America nigutuka tu ngireke gwire ni ndethaga email message ini ni ndeciragia invitation ni iroka email uyi okay ni wero ni mundu akwirire ni aguku invite na ke invite no message urarora invitation message ini na ngamwira gutire kindu nyonete ni ni wamuheta email ni ndamutumirite email kila kitu no ndiamenya rugaga iroka message so rugo guthicoka guthia atia twekarire wiki ngimo ngimuregia ndirona kindu akijira ndore email ndo ndathire cyber ngirorero ndamiona uguo practice where are you going? I'm going America. Where uregia ciuria gicokagia na githungu where are you living? Who is I invited you? Kakira mumaritwa ndieta kugwani. When are you coming back? Immediately after. I'm coming back immediately after finishing. I'm coming back immediately after finishing. Inangora ya mutumia kwa njoria ni. Ukarenda mbituke. Andira wewe. Tina posho wira. Ukamuria ndotara ndahituke. Ona gweke. Njoria ciuria. Ona gweke kidacoka yatirire. Not necessary. Not necessary. Nikiuria kire kweke aja ni not necessary.
That's okay, you're not in the Angel, you are not in the society. That is back in the day. You know, like, yeah, the mountain, or again, you know, Niketa to Mala Ogueri, Nikki Kuto de Daku. You know, like, you mean the Kuriolavi. Makiti umenye Kuriolavi, Ugaso Kari. We don't know. Near can go near Takit Yoguna, Dina Dosiode. Ginake, everything. Including what? Gina Matai to Mamegoda, to Taito to Begoda. Kinaki to Anjo Yakandina Seti, Taitondi. Anjo every. I don't practice. Non è che look at the Rabodi di Kuri, was it also cannot necessarily. Conto, Kugu, that's okay at the get a practice. Get a practice. Conto, damage and drastic can have you that injure you at the Gazajoki, not in the society. No carry ho, no. Can you eat any food? Not necessarily. Not in the that's okay, you're not in the society. No, I jack you. They are not in the society. That's what experience you have embassy. What experience? How was your experience? What the embassy? Embassy. Niteri tuatiriri. Wadhieri. Wadhie we kari oguo. Ono oguo. Ene. Otumetio. Yani otueka modingu. Tukaba ne mwei. Ondula wa dalaga ajira tiri. Uvie. Duekale tawani. Tawe koero atuekale. Ukugwa, kaje ni ukugwa. Iwakeje. Ati odo igede ki ori no go ajira ugo muno. When you are behave yourself when you are there. Uko. We behave muno. Leuni kila mtu we aokaga koje. Yes. Yeah. Behaving yourself. Yeah. Ginyo na haria kugira na me koindo mutu atika haria. Haria koindo ginyo limukatika. No adika na koindo twatikire haria. Muine ciothe ginyo ugatika indo ciothe cia suma haria. No problem. No problem. So you behaved. Nakita hala moto kulama. Na kuliraxi. No so kocha. Mono. No so kocha. Eka kuere. Ene to gotera adora uchi. Ene keso no i. Atiriri. Eu dali hari. Dori batiriri. ¿Qué digo tú? Que no tienes necesario. Hoy dice que no tienes necesario, no quería cara aquí. Do you have children? No. ¿Qué te va? ¿Qué bueno te eso que no tienes necesario? ¿Qué bueno? Yes, frente a fotos a mí. Pneumonia, bisa. Kali lagi everything. When actually, oh, you are so loaded. Not necessary. You are so loaded. Do you have a church? Give me here. Get present. Certificate. Marowa. My bishop got him. He told me I get a Maro. Yes, this one. Makiona takante overconfident mono. Luma heire karata dikage ka yero ka gweterera ni dia he visa hau ogwe kwetera atia kwe karata dikage ka yero mundu wa heagwo ka gweterera ka kugatirire wikare ni okwirwo na gwe kange kare ndiga koimo ga pin ga koimo na gwe kange ni ga kangiri ni ga kuheo na gwe kange kare kahana tare ndiga koimo na gwe kaye uri uga gweterera mathuthurie makihurira one of the signatory Nairobi
Makimonia, yeah, and you know Charles, this guy? Yeah, makiwa eu ni ete crusade kula mubuto wako wataruka gari. Tole wathi crusade mubuto gataruka. Ati? Ngai. Ni reke ngwire no gwo ndugaga. Uguo ndugaga na ni kwenda mutikiri witu amenye. Olo ateka trere. Ule tuinaga tukirugaga. Tareke ndimwikirire bica cina hau thutha arorere uri ora urugaga. Ndugaga uguo ndugaga ndiambiriria riu ndambiriria otene kuruga uguo riu ni kuri mubuto ingi twathiaga riri haria Githurai beba thate ngatu mubuto twathate tata tano ela era gwatrere na mama na mwana na baba yote 10 beba yako na mwana nola nayo koda nayo kila kitu tu mubuto to ule katita gwekira kamwe ngathie na ko crusade ndathie kanyitu nikigoco ni kuina oraina na hathutha ndainaga ndarugaga chukua ikahana u ruka ndi no crusade ri ndio lita muvuto tukolete muno wapit kelele Luka Kimasai kekwire Luka Kimasai ri ni ndeikirue mbebo thutha waigura heo na thutha heo Luka Kimasai na thutha gicoka ngigwa atiriri mubuto ne wanene bawe bana wina bawazi muno wale kido theinie kai twekagira hindi yo na tena na moisu tutiro kilo guciona uri kule heo ya biu no kwari na nduma bebo atira nduma kanyanya na mama nigumenda ukambere crusade ni nasiana nigwayo mubuto zwabule tatondo wabule tanginya bulaye kabula ade bra Burai wete bra Burai mwana wa bere wakonire wagambire pa Luka wagambire pa orimwe ni kuli gutarukana pa watarukirwo gumwanya ukigwa he orimwe nilisikia mwanya ekakwire bebo nilisikia mwanya na baridi na mfuto ukakuwa mkumbwa gitumania maguru riu ndongeruga maurimwe nuri gutumania maguru ndaruga ta mupoliti Luka no ndasoka na thutha banini uroge juko-ini na thutha ore kuje mbere Luka giruga maurimwe tuga fuka macho na authority funga macho na bombe funga macho inamisa kichwa chini tutupu mula tubu nizini wa tubu sasa hata wao kola mebia makikulia maitho mako wage eke gwere maturi oguo ri no mundu wa kimbundi wonire nani athekire muno nona gitamba kire kwa thutha wachukua kuni ko ndaikorokeire githie chukua rungu no achukua na ngai arathime wandanda ara mairigagira chukua ogu na itambaya Mungu mbarikia wandanda walitumiwa na Mungu torunda ndaguthaga pastor la kathiga tamira pastor rudi kwa chukua ni mvuto umepiga taraigwa uko aka igo kamuikiria ngamuikiria hindo ndo no kutubu iligo ndi chukua ini ndarehirwo mvuto wao ndawekerera hau muvuto ungi ndasambire muno nenu ni woyo ewe ni yoyo twathia kuruta ndaimono 1 2 3 yakuri wewe ni nani ili nitona TV ni ai komandi ndikaira tu
Kaire tukaliri. Lo ha visa. Wazokiro kwa family watu hora visa. Watu hoyo karatari kaero ri. Leo ndeko kulusendi ndeko ule. Pastor ni ahoro thimu. Indi. Ndeko kulusendi ne mason yo wori. Ngiona message. Go come for your visa. Agaku. No ere ro tige passport. DHL kwa ngaku. Ni maundu tamasio. Indi atige to passport ko. Get ye kwa passport get kwa ina muhuri wa kile wa visa. Onenda menya ko Yohana. Nikatola gwe ni buyo. Epula barisoni. Hai. Ya ko behave. Epula barisoni ya kwa America. Ndethamba maita mere muthenya. Mana matatu. Akwe ngorothio. Uka America. Uka America. Iku parking nguo. Ndeke ya kwa ya Friday, sia paketwa Monday. We. Ndeke ya ali. Friday na nguo ipaketwa Monday. Ite kahigise. Tubete ko. Ndeke ni angasigana. Dojorie. Daira no sio tuko. Daira no sio tuko. Daira da sia muthenya. Daira no sio tuko. Ingetigo. Udu wothe ni wangiragiriria. Onora mundu kwa class number 4. Ladies and gentlemen, now we be away. The flight is class number 1. Ngidie wa mbele to data ka ko hito ko. No ye. Mutu ya jara no yet not yet. To di fikira te ko la monyo ine duda. Hai. Luri, ugocoka rwimbo rwo wokire na ruo kana watungira guku America. Rwimbo rwo uri. Ugura tungire uri. Ndatungaga ndi Kenya. Ruru roho wankaire. Wende atwaragiriria nyine rwimbo ruru. Toto hite mwene ngathi. Rwimbo ruru tirwa thaici. Tirwa thaici. Ni nyimbo iria ntungaga ngaiga. Ngasirekereria wakati wake. Taru thaici mundu gitokearie. Ndina nyimbo almost 30. Jero chwa na gotire mundu ucio ona nini de nacio no producer wakwa na hele twaragia rwimbo ru ndukariki anything ndina nyimbo imwe au ndio imwe 30 utarekereirie ati nkirekereria thaici hamwe no ndekereria album ithano hamwe na stiri ha ite icio kunjirite itire hau itire hau Riu ni kwega ciakwa tatwerethera riu ngwenda gukwira atiriri ni kuri nyimbo imwe nyinaga ndaina ri ngaciga nginya ihinda ria kirikinye rwimbo ruru ri ni ndarwinaga niguo maundu maria ndaina ona producer kinjuragia mundu kola bogoya rwimbo ruru rutakira twana na maundu ona riu wi America thaici twagia nai ngamwira asa record rwimbo ruru hana aiguate ithuĩ twaingatagwa twaikaine mbari ya giko riu tupakite ngari citonja na ndire ngari akona akora henania ngamwira acareke twikare uguo mbara nene ya muthungu we waruire na mbara muthungu ri ngamwira reke rwikare hau uguo kugu kuntu kwindi roho wa Ngai andu ndwaragirio gutondu kwindi ngaikara America na kwagire uguo ri kugu ndaruinite nita kindu ukiina no wine rwimbo prophetic ku predict 2030 telu kwina rwimbo rwa 2030 ngalo release 2030 na 2028 na ginya hindi yo ndikalo release wow that's powerful nidathoma maundu maingi muno nona hindi ya covid hindi ya covid ri ndainite rwimbo rwa woi Ngai ni twaguthaitha kungikorwo na andu 10 makwehokete mari no thingu woi Ngai ni twaguthaitha ndugatunine ndaruinite 2013 na ngeruiga loka waru release hindi ya covid no Ngai ni onete undu mbere ngalo prepare runde ruine hindi yo to ni gugoka mie wacira ri woka guku America uguo ri ni nduye no tuikare nawe thi uguo gwika interview na kwe mutumia
na mwana wake na nigoka nitugacemania nawe handu twina turi atatu maukorire ICK ha 320 nu ndariga gunungi nyonania nawe tukicemania gwa Karume rimwe na tukihurwo mbica ndaririkana biũ nigo manjire tuona wacira tutangimwetha umwike interview ni ndioi hau ureka na nukurika ndacemania nawe ngikwira ni uri ukari mutwike ta interview no na mahinda ma Ngai nganyara ndaga lu tukihariria gwika launch ya rwimbo ruru nigu tweka na interview ndida wacira witire andu kiria interview kare gagenda tamaka muthikiriria tafadhali nduratwira tha niki riu ni kwenda kumwitira launching yakwa na igakorwo kundu kwitwa Star Center Takoma ungingira thiini wa thimu yaku uthie kwa Ngugu uge Ngugu take me Star Center Takoma igugutwara nginya kou by the way ni urutira practice ndamira take me to Star Center Takoma ira twara kou nginya resi kandutira ona kuga Star Center Takoma igakurutira everything na nginya direction Kwa na event yo tariki 22 na wakola Sunday. Kuna watu wengine wanasema Saturday. Please sio Saturday. Hata kuna mwingine alikuwa ananiuliza ama ni Monday. Nikamwambia atinjua kwa off Monday. Nikamwambia fanya hivi, omba ruhusa hiyo wakati. Watakunje nini? Wakunje mkunje Sunday, itakuwa Sunday October 22. October 22. Mweri uyu turi tariki 22 na ni kuma thaa 8 nginya thaa 3 cia utuku rikuo na twina aini marauma Boston marauma Kenya marauma Atlanta marauma California aini agoku Seattle na ni kwenda gucokeria muno ngatho muno ahunjia aini arata agoku mwena wa Seattle ni ndiramakire ndirari njui Kenya Seattle ni egogu ni ndirari njui Ngai na nie mundu uri ukanjira ati andu tiega ni ngamwira ni maveni watu ni wazuri andu manyitirire ta event ino kwa nginyona ni gimakire na andu makagena na kindu gito gogina na mundu kenda gwikia kanyamu ngwa a support Ronchino hena na baha no confirm na beo 20646029262 iyo ni namba yakwa na ugenda kuhuthira kindu gitagwo sere noyo na kashapu noyo uwo ni wega muno ngukaga atiriri ni ndiramakire muno ni andu aguku mwena wa kindu gitagwo Seattle ni wega muno mani andu ni wega Ngai Keri, taikara wega na andu. Ndukana henio ni andu, ati andu tiega, andu ni ega. Andu ni ega. Neguo. Good. Apostle Albert Kenya Juire. Ekuria mwana ne gonguka ne Kajiado. Araiga, I hear you loud and clear from Nairobi, Kenya. Oh yes. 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 Guku muno. Jo ni mona amena Archbishop John Muthaka. Yeah. Kapsa. Apostle Albert, thank you so much. Karibu sana. Tukinyia interview ito haha na nituguka ona next week nitugwetha muthenya uke umathakile live music nithakaga keyboard tukimetaga event tukimaragiria na gaira kola kugo ukorora kamera ria ugira andu horo na rutukihinge show for now andu ala marajira kamera eno ndamwira Ngai aromurathima muno tondu wa guthikiriria na ni ndakena muno na ni charagia githongo ni ula so eno agikuyu koguo thank you muno na nina wapenda sana andu au kumwena wa Seattle kundu guothe state ciothe kundu cia Roma Ngai aromurathima muno ni undu wa wendo wanyu. God bless you more and more. Thank you muno ngucokeria muno mundu gwitwo Kiari wa Prestige my host goko na ni undu wa kunyita ugeni goko Pacific Airwaves. Ngai aromurathima muno na Ngai aromutheremia mutikanage kindu ona ki. God bless you. Amen. Nila ni geto Kiari wa Prestige na tugukinyia tabarera itu hau tukumemerekagia imwe kwa imwe kuma uku Seattle, Washington.
hata maundu tingi ndathoma umuthi ati kigerio wahituka ona mundu akuhoera ucoke ndugicoka bye bye until next time shalom amen. Pacific Waves TV Menyuge na neta Shiaraya Pacific Moshewa ikeno Pacific Waves Radio Ayage makaro merera Pacific Waves TV Woko ne Pacific Waves TV